Githie wega muno makiria gacokia ngatho muno makiria na ni wega ni tondu wa ikereka riri twakiingira ria njuki muhungairwa no nisizi arekiria atiriri arandigaira riu nieri ni nie na haha ni nie ndi wiki ai ramenya muthi reke ambe aigue ni getha ndagacoke kundiga ringi aigue ma muria mundu aiguaga heho ari wiki na ni njui riu ndakandiga ringi okay tuingire thiini wa njuki muhungairwa thengio engineer ndakwira ndio gukona no wakiona mwena ciro kubwa seeds gutire handu ngithiete ndio area na ni wega ni gukorwo mukiri mitambo ini uguo niguo menyaga mundu e mitambo ini wikuo kana nduri kuo ni chonjo sana tunaendelea vizuri sana. Atiriri maundu ni maingi muno matari maringithie ngathiti-ini citu na no wega tukiambiriria na gukwira riakwa ota mutugo ndie cenjetie ni Maina Kihumo mucera wa mbere ya mutai meri mawathani ndo Mwangi nake Maina ni awa kuma kuria kaunti ya Itanga kuria kaunti ya Murang'a tugitirithania na nigetha tukimenye maya maria mathiite na mbere na guteterithio na njira ndatu na kijana wa mwalimu rucini ruru rwa umuthi tagwo Zack Ngugi tugithie na mbere na kuhungura rugendo ruru tukiri hamwe na nigetha ukorwo wina umenyo wa maria marakihanika ndona kwi andu marero matikinyaniirie ikiro ni mabutwo wira ni mainuke no riri muthamaki guthamaka araugire ati guthie retire ti gwigathia guthie retire ti kuremwo ni wira tugukorwo tukiambiriria ndeto icio no mbere nende cia mburi ni hia amukira ngeithi ni mwega muno ndakena ni gukuona na ona korwo waruta wira takaragita ira muthenya wa ira turoga kare gatairagirwo hunyu wira ucio ni mwega thank you na amukire ngeithi by the way ndironire wa kama wa Texas kinyozi haria 87 ni kurakinyire 5G technology na ya 5G ni ekirite ore mundu kwenda gukiriguithia waya to gukiguithia ni getha twathi hau ri etagwo internet of things tigagithie kwamba gucumba hau tugaika mundu no connect na by the way tigani beu njithi matarakinyitha ndiramenya Simon anyita uria turauga ri 5G technology ri ni irokire na information age kugo riu gutire wira utangiruta kuu na ina hinya muno guku Nairobi ikirikuo ona nderaga kama Texas ati wandiro muri Nairobi atoga ku ni ndoria Safaricom manjirire atiriri mambite kumikira Nairobi kumbe 87 ni Nairobi ndio wa muhakania akiragirio na ni thaka muno by the way ni thaka muno it's very fast nikio gitagwo internet of things na ni aragikugeithirie muno mugeithia muno na aranjira economy ni kwagira no riu ndiramuragia atiriri tondu 8% ya maguta ni roka ri tondu ndigiukite cigioke 16 tugure maguta kia meri gucoka guthia ati andu ni magakihota ku manufacture hau no hakurituha no meherie riu magoti macio mangi mothe mekirite matireherio ugithoma finance bill na ni turi michambua tugithi na mbere ri matireherio tondu rero ehererio from 3.5 to 2 kuehererio 1.5 wongererwo 8 koguo bado murigo ndonanyia no kuritwa na gikorwo rindi maiguru ri wakiongerera mathiuga kindu igana ria 97 kana magana meri magutari magubatara makuru makuru very very expensive na thitimo menye na goro ndiracokire kumenya nginya supermarkets matiraruga uria mararugaga tondu makihuthagira thitima ona kwi machine imwe marahoria ani hakuhe maruge na order hakuhe riu matige uhoro wa kuruga tondu riu uratara bill iria wahuthira kuruga na uria ugucoka wendie hatire baita uguo ni mareherera maundu maria marahuthira refrigeration na maundu maria marahuthira kuruga makendia indo ici ingi cia kawaida tondu nayo power ina goro muno no menye uria urahuthira unit nyingi noguo urarihio mbeca nyingi uria urahuthira unit nini ariha mbeca nyingi ndimenyaga concept iyo iro-ini ku tondu ona corona riria ndanakigura ngwaci na nduma ri ingituika ni ngugura nduma kwanyu kuria mukuru wa Nyagathanga ri kana we uka gukigira igwa kuria gwitu gikira ri uria wagura nyingi ri endagirio niwe wongagirirwo na kauga ati kinyenderie raithi wegega nigetha ngure nyingi no riu Kenya Power ri uria wagura nyingi ri no arahurwo goro uguo gakora mundu wa industry na wa meta ni megukwira marahuthira thitima
nĩ igũrũ mũno. Igũrũ mũno. Na mbura nĩ wayo nĩ yakiurire. Na mbura nĩ yaurire. Rĩu ndiũĩ kana nĩ alternative tũgũgĩetha tũkĩaria na solar, andũ a solar. Tũgũkorwo ngwĩciria rĩu no tũrũgire mwena ũcio. Kana tũgĩcaria ũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩtũma twĩke atĩa tu produce. Tondũ rĩu ona rĩrĩa tũgakiuga nĩ twarehe ngari cia electric-rĩ, thitima ĩyo tũkaruta kũ? Tondũ ona kaba maguta. Ona ũkĩmĩraria mwaki. Ona kaba maguta. Na ũmenye nginya rĩu thitima ĩno ĩna element ya maguta thĩinĩ wayo. Ndiũĩ ũrĩa tũgũkũria economy na maũndũ macio. Tũgũrĩka tũgũiga finance bill. Ngwĩciria atigathĩ gũcigana nĩ ciumĩgire. Maheanĩte ici ithatũ cia nĩmaraheanĩte deadline na rĩu tũramera atĩrĩrĩ ĩno 8% tiganaĩ nayo. Tondũ maguta mambata gũkĩra rĩu hau marĩ. Nĩ gũgũthũka. Maũndũ mothe nĩ magĩa goro. Aya no kũhutia na gũtema maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie nĩ ciĩgiĩ maguta na no tũgũthiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ magoti matiganĩte marĩa mendekithĩtio nĩ thirikari. No mbere nene twambe tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩambĩrĩria na karatathi ka namba ĩmwe na twakinya hau twambĩrĩrie na ici cia mũgathe retired president Uhuru wa Kenyatta. Arauga atĩrĩrĩ Uhuru in control na arĩa makoretwo makĩregana na kĩama kĩa Jubilee kana magĩthiĩ mũgarũ-rĩ nĩ maraikirio nja. Na tũrakĩrwo retired president mũthenya wa ira nĩ arakorirwo agĩgĩtongoria NDC na kũrĩa marakorirwo magĩkinyanĩria maũndũ ma kũingatithia arĩa makoretwo maregenyũkĩte kĩama-inĩ na arĩa matongoretio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Yala Kanini Kega na mũmbunge wa Kwamũrwo Sabina Chege na kũrĩa rĩu nao makĩhĩtĩte na kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kũndũ maragĩthiĩ na kuga atĩ ona mũcemanio ũrĩa ũracemanirio ndũragĩbatiĩ kĩwatho. Ndeto ĩrĩa tũgũkorwo rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũmĩtambia na njĩra nene marakorirwo makĩgĩa na mũcemanio wao onao thutha wa gũkorwo makĩamũrĩrio thĩinĩ wa kĩama. Karatathi ka namba 6 na namba 7 nĩ gatarĩirie marĩa marakorirwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ira na ũngĩthiĩ karatathi ka namba 7 nĩ ũkuona mbica thaka haha cia ũrĩ igongona rĩa mũthenya wa ira rĩratariĩ. Na kũrarĩ na ageni nĩ ndona nĩ kũraceretwo nĩ Wiper, kũraceretwo nĩ NARC Kenya, kũraceretwo nĩ ODM, DAP Kenya nĩ ndamona ũguo na andũ angĩ. Rĩu ĩno nĩ kũminia atĩrĩrĩ rĩu andũ ya Kanini Kega nĩ magĩthire magĩ cross the floor makiuga kwa Hasora nĩkuo kwĩna inuku iria noru. Rĩu koguo na waya Azimio no mũhaka mangĩra maikirie nja which is legal. Ona thĩinĩ wa Political Parties Act nĩ yugĩte atĩrĩrĩ kaũndũ getagwo deeming ũngĩonekana rĩu we ndũra promote maũndũ ma kĩama gĩa Kihumo, we ra promote maũndũ ma kĩama gĩa ZAC, nĩ wagĩrĩirwo wehere kĩama gĩa Kihumo ũthiĩ mwena ũrĩkũ, ũthiĩ mwena na nĩ ũndũ wanekeka ona mbere ĩyo. Ndi kana no ũririkane hĩndĩ ĩrĩa ira kwarehe thĩna kũrĩa Ford Kenya nĩ arizainire agĩthondeka kĩama gĩake gĩetagwo NDP kĩrĩa kĩarĩ na kĩrĩa ya karagita hau nĩho arutire rĩtwa Tinga akĩrizain ta MP wa Lang'ata na agĩthiĩ by election na akĩhotana by election ĩyo agĩthurwo. Rĩu nĩho marerwo atĩrĩrĩ simply we Kanini Kega, we Sabina, we ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ muoire twamũheire tigiti wa Jubilee mũgĩthiĩ mũkĩheo itĩ na rĩtwa rĩake rĩa Jubilee. Ta Sabina nĩ nominated nĩ kĩama kĩa Jubilee tondũ nowe waneanĩtwo rĩtwa rĩake rĩrĩa mbere harĩa IEBC kũringana na quota ĩrĩa ĩheanagwo kũrĩa bunge akĩnominĩtwo thĩinĩ wa bunge nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩa Jubilee. Acoka oya magũrũ athiĩ kũrĩa kwa Kenya Kwanza ona ndegũikara sitting room ekũingĩra bedroom. Rĩu arerwo atĩrĩrĩ inyuothe nĩ mwaikio nja. Rĩu ona magĩrĩirwo ingĩmera atĩrĩrĩ kana ũrĩa watho ũthiaga andĩkai marũa immediately kwĩ IEBC mũmere mũndũ ũcio twitũ rĩngĩ tondũ nĩ arathire kũ-promote kĩama kĩngĩ. Rĩu Jubilee yandĩke marũa. Jubilee yandĩke marũa ĩrĩa IEBC na makĩre andũ arĩa angĩ meragwo na registrar of political parties bwana Madam Nderitu nĩgetha ũyũ aikio nja
kuoyo ritwa riu rimurumirire ndiwe ni riau oyo anominatwo uyu ri no agithii igoti-ini ni agitikiritio tondu already ara promote sera cia kiama kingi gitari Jubilee no the magirio ni gwikwo guo nigetha na waria mathuritwo tondu wandika wa matunya tigiti magirio ni gucoka by election ri gucokwo by election monanie cloud iria mena kuria thi uguo no guo kwagirirwo ni guthie kana gukuoya miaka ii na ni wega mambiririe thaa ici kanini nake ateyala othe athurwo no aheo wira ungi no aheo ciama ni handu ni Kenya Kwanza ini akiri wa Kenya Kwanza ni matigitie ndigwiciria no nduyona no akigwa haria murango-ini wa State House augege maraingura arorage handshake ndigekwo mutongoria wa kana wa bururi yako rio akiuga atiriri ni ndireciiragia nguhuruka ndigane na siasa ati goko kuhandova muthie na mbere no na inyuĩ ka atari o irumi mutigiukire muno andu akai muno na no mwako defend actually okay that's one ucio ni muonere umwe ati ni ndaritaite ni na ngineana ona ni aratariirie arauga atiriri ona tutiakeneanire giti giki muthenya barigici kuria Kasarani tutari na thina na ngikira na ngitigana na uhoro ucio no riu marokire gwakwa maraiya ng'ondu maroka maracina mutitu mugunda ndirakirigwa atiriri kahe andu aya manguaga atia ndirokira ndirauga ona nini ngwenda gwika atia kwi defend which is right. Number 2 gutire watho mugiritie association gutire watho mugiritie politics ona watho uyu thomagwo wa pension ri ati retirement ri watho ucio ri ni absurd ni watho utangirumirirwo tondu ureherera katiba no keherera rights bill of rights tondu thiini wa bill of rights ri ndungira mundu ati tondu we wari president riu ndukwaria ni uririkanaga former president Moi ni areganire na katiba ya 2010 auga gaca na akarugama katiba iyo ti njega na akera Raila na Kibaki tondu nio mamipucagi katiba iyo ti njega no ngakiuririo kiuria ati ndekuheo retirement na icio ikiri siasa koguo ri mundu ena freedom ya ona tungithie magoti-ini gwikirwo interpretation kawatho kau kangirwo ni null and void kuma riria gekirirwo handu hau tondu kila mundu ena right ni tuguthi na mbere na kubrika ndeto ino ni ndiraciona ni ithiete na mbere na gututirithio na njira njaya no mbere ni wega nguririkanite ndi na the district 300 na iria gukorwo nginengereria muhotani witu wa mbere non sizi mwaro wange theni guka ikigira thaa imwe na nigetha anengererie muhotani witu wa mbere kimajika kia 300 ni kutukira 1731 na kautire Mwarige Kihumo wikire 99 na nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotanira ciringi 300 ni kutukira 1731 akaunti ni Mwarige Kihumo ikira 99 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300 ni thiini wa ikireka riri twaingira ria mbere ikigera thaa imwe cia rucini ni tugukorwo tukimurika maingire tondu na gathiti ciothe ni ciaritio horo igie kigomono kia muthenya wa ira no mbere nene leke twambe tucoke ikinya rimwe thutha leke twambe tumurike ici ciigie mundu ugwitwo Nurdin Haji ni tondu riri at Haji to face vetting team next week niki kirathie na mbere mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji riu ni arakorirwo akiamurwo ni president gukorwo agigitongoria ruhonge rwa ugaceru guku bururi-ini na uguo ni agakorwo agikigerekwo kabiro Jumaine ya kiumia tuberekeire kuria agakorwo agithie mbere ya bunge na nigetha akorwo agithuthurio ni thiini wa karatathi ka namba 5 ndeto ino ni ugukorwo kimiona wega muno makiria na ati kapiteni wekorwo gitongorio ni mubunga kuria Bergot Nelson Koech na igakorwo igitamania report igie imwe mbere ya to the house for either approval kana korwo akireganwo nake kuri tariki 6 mweri wa 6 na hena andu maretwo kiria National Integrity Alliance nao marauga atiriri ame haha thi abeherio civil society kakas ya ODPP ni undu wa incompetence na gross misconduct tondu macira noraririkana macira meho marakoretwo me magoti-ini akiuga matiari na uira na niwe wa matwarite no amaririka actually ko gasini uruga ndakinya ni riu ndafatia gukorwo agithie tondu riri maundu maya atwaraga ri aracokirio we mwenyewe arauga matire na uira
amatwarite make ona nacoka aroiga atĩ nĩ ahũthĩrirwo riu rĩyo githĩte gross misconduct ahũthĩra obici yake gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ nĩ ta nderagwo nĩ ndoyaga instruction you are an independent institution no rĩu nĩ ũrenda gũtwĩra atĩrĩrĩ ĩhĩ nĩ nderagwo ũrĩa ngwĩka na ngeka ũcoke ũtuo director wa NIS rĩu haha tiho gũgĩthũkia biũ tondũ rĩu ona intelligence ĩrĩa ũrĩkĩrehagĩrĩ nũ ũkamĩhoka gũtirĩ nũ ũkehoka atĩ intelligence ĩyo nĩ yama ta rĩu tũranie no agweta kĩũria kĩrĩa gĩa Shakahora rĩ nĩ ũramenya Shakahora nĩ failure nene mũno ya bũrũri ya intelligence na ya nyumba kumi na ya administration yothe tondũ office of the president yumaga kũrĩa rũgongo gaikũrũka nginya kũrĩa gĩcagi harĩa wenjaga ndũma harĩa kĩanda-rĩ nĩ kũĩyo nĩ nyumba kumi na chifu na headman it's a total failure of government kana thirikari kũgitĩra life cia andũ atĩ andũ nĩ mararadicalize na makahenio na society yo yenyewe nĩ irona kwĩna thĩna na ĩkauga no ririkana Aisha Jumwa nĩ arĩtie ũhoro ũcio andũ a nduthi kũrĩa tondũ no magĩkuaga andũ nĩ maugaga atĩrĩrĩ kũndũ kũu tũronire nginya gũkĩenjwo marima tũtaramenya nĩ maki na andũ arĩa maracomokaga kũu twamakuarĩ nĩ tũronaga andũ acio mũndũ ũcio ndahana ũrĩa atonyete kuo koguo kwarĩ na intelligence yarĩ na community ĩkaga gũkorwo ĩna NIS rĩu rĩ agĩkorwo Nurudin Haji nĩo maraheo itĩ ici bũrũri ũyũ nĩ ũgakĩgĩa na competence ona tũngĩmwĩhoka atĩ information ĩrĩa arĩrehage nĩ yama kana ndarĩ ũguo tworania nawe hati arauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndahũthagĩrwo kĩũteti andũ acio marĩ na hinya mũingĩ mũno nĩ wĩra arutaga kana nĩ kũheo aheagwo ũhoro ona thaa ici no ũmenya kana ũguo nĩ kuuga maĩ kana nĩ kũhenania toko arahũthĩrwo nĩ aya rĩu meho nĩo maramwĩra macira mau magwe tondũ ndakwĩrire Kenya Kwanza mũndũ ũrĩa wothe wĩna cira igoti-inĩ no ũrĩa ũteyarĩtie koiga ehererio tondũ macira nĩ kweherio maregate mareherio ona ũrĩa ũtunyĩtwo mbeca no ũrĩa ũtararia nĩ agĩrĩire nĩ ũkwacokerio thĩna wakwa na Nurudin arehera hĩndĩ ĩrĩa Waititũ areyaririe ona Waititũ nĩ eyariererio macira perception nĩ atĩrĩrĩ as long as nĩ ũrasupport thirikari ya Hasra rĩ gũtirĩ cira waku ũngĩrũgama igoti-inĩ mothe nĩ kweherio niĩ nĩ ndĩrona nĩ tũratwara hinya mũingĩ mũno mwena wa harĩa rũgongo ona ikĩonagwo rũkomo nĩ tũratwara hinya mũingĩ mũno na harĩa rũgongo rwa bũrũri tondũ rĩu no akĩona maũndũ ũrĩa magĩthiĩte military ĩkĩona kũrĩa ciothe ina kũrĩa no nĩ wĩna inyuĩ mũrerirwo atĩa thirikari ĩno rĩ nĩ andũ erĩ ĩni nĩ Ferrari nao ndikĩrĩ ya Gachagua na maugire Gachagua ruta ndikĩrĩ ĩyo rĩu koguo rĩu andũ othe arĩa marĩ right hand men ao na arĩa othe mahũthagĩra no mũhaka na mũrakĩrwo nĩ shareholding koguo ũyũ nĩ ahũthagĩrwo nĩ shareholder ĩni no rĩu ahũthagĩrwo ũyũ rĩu amateithia gũkĩra ndaraca kana ona ũyũ ona macira ũrakĩona mbeca githĩ itiacokio iria cia mũcere na waru ciagĩcokio cia mũcere na waru rĩ nĩkĩ gĩgũkĩgiria mũmũhe wĩra werirwo nĩ shareholding is a minority government in a shareholding mathurirwo nĩ kura cigana milioni 7 out of 20 ndangĩragĩũkire gwitũ ta rĩu okĩrĩa kana mũndũ kwa andũ okĩrĩa matigĩta gũthuthuria kwanyu naguo korwo nĩ korokirwo no shareholder ti Kihumo is not a shareholder tiga gũtua ũrĩa wĩ shareholder kũrĩa nĩ werirwo wega ndũrĩ shareholder ona ndwamathurire shareholders rĩ nĩ arĩa milioni 7 na arĩa mainaga karũmbo kau ka Hasra acio nĩo shareholders the others you are not in Kenya you don't belong ndakĩhũragĩra kanjĩ kũngaigua you don't belong kanjĩ kũndĩ shareholder karatathi kana baithano ndeto mĩtambio makĩria yege Maina na Nurudin Haji gũkorwo akĩendekithio gũkorwo agĩtongoria rũhonge rwa ũgacerũ kana NIS na nĩ gũkorwo agĩthuthurio nĩ mbunge ya bũrũri metĩkĩre kana maregane nake o rĩrĩ nacio ciama cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ ithiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kũnyitĩra wabici oro yothe na ĩrĩa ena wambe atigane nayo nĩ tondũ wa gũkorwo akĩhũthĩra wabici yake na njĩra ĩrĩa ĩtakĩagĩrĩka nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo wũigĩrĩrĩki kana integrity
Tukiuma hau nĩ tũhiũge karatathi ka namba 12 kana wambĩrĩrie karatathi ka namba 1 harĩa rũgongo nĩ ũkuona ũhoro wĩgiĩ cukari wa thumu. Karatathi ka namba 1 harĩa rũgongo biũ kararia ũhoro wĩgiĩ poisoned sugar KEBS boss charged nĩ marakorirwo magĩkĩrũgamio igoti-inĩ mũthenya wa ira. Tũrerwo 6 top KRA na officials angĩ nĩ marakorirwo magĩkĩrũgamio mbaũ-inĩ mũthenya wa ira. Ndĩtwĩre thiĩte na mbere na gũtambio makĩria karatathi ka namba 12 na tũgakĩrwo rĩu ũrĩa ũrakĩrĩ managing director wa kũrĩa Kenya Bureau of Standards mũndũ gwĩtwo njĩra-inĩ ũndũ ũmwe na KRA Deputy Commissioner Joseph Kĩago na angĩ atandatũ nĩ marakorirwo magĩkĩrũgamio mbaũ-inĩ magĩthitangwo na ngukumio ya cukari mĩhuko 20,000 na ĩrĩa kũratuĩka nĩ worth 20 million. Na kũrarwo atĩrĩrĩ marakorirwo magĩkĩrekererio na bodi ya ciringi ngiri cash bail ya 400,000 oro mũndũ thutha wa gũkorwo makĩregana na mahĩtia macio. Mararĩ mbere ya mũcirithania Lucas Onyina. Ira ndĩkũmũthikĩrĩria haha mwena Gĩkama wa Mwaũra na aragũtarĩria mũno ũhoro wa cukari ũyũ. Rĩu tũranie wĩtĩkie Kenya ĩhanaga tarĩ crime scene yothe rĩ. He hĩndĩ twĩrĩka kũrĩa toxic maize iria ciarĩ na aflatoxin ũraciririkana na cigĩtũrehera thĩna mũingĩ mũno. Wĩ mũndũ akaumagĩra na maitho ma yellow nĩ ũrĩa ũrĩte toxins na kĩrĩa ini rĩgathũka rĩkarehe thĩna. Tũikaikarĩte rĩ tukĩanjĩrĩria kũrĩa cukari wa mercury. Ona nĩraiguire werwo atĩrĩrĩ ona kaba tũngĩakĩgũraga cukari ũcio tũkaruta mercury tondũ ĩkĩrĩ na goro tũmĩhũre mbei tũgathiĩ tũkamĩhũra mbei. O rĩmwe ũcio cukari ũracoka ũrona cukari ũrĩa ũragĩire na goro ũrendio kiro 2 nĩ ciringi 413 420 na wakoretwo ũgwĩte harĩa mbere ndwarĩ na goro ũguo. Koguo anyway no marakĩũgũithia kana kũu nĩ kũgũithia kũruta ciringi 270 matagana mathatũ gũtwara mana kũgũithia cukari. Rĩu thĩna wĩ haha mũndũ nĩenda mbeca gũkĩra ũrĩenda health ya andũ. Na he hĩndĩ ndakwĩrire haha atĩrĩrĩ niĩ supportaga kana proposaga kĩũngano-inĩ gĩothe nginya kũrĩa makanitha-inĩ gũthomithanio ũhoro wa preventive measures cia health. Atĩ ũhoro wa cukari ũyũ ũhoro wa starches nĩ iratũrehera thĩna gũkĩra maũndũ marĩa traditionally tweragwo. Nĩ andũ meragwo atĩ warĩa nyama ya mbũri nĩ hĩndĩ ũgũkua, warĩa nyama ya ng'ombe nĩ hĩndĩ ũgũkua. Kumbe rĩu warĩa ngima na wanyua cukari rĩu ona nĩ hĩndĩ ũgũkua biũ. Andũ mathomithio ũhoro wa preventive tondũ twauga hingo ciothe no ũhoro wa gũthiĩ thibitarĩ na gũthondekwo. Ũyũ ũhoro wa ndawa tũtirĩ hĩndĩ tũgũthondeka rũrĩrĩ tondũ andũ acio rĩu magĩrĩte ndawa nĩ arwaru already. Andũ aya rĩ megwaka economy nginya ha. Koguo kabarĩa health rĩ magirĩrĩrio gũkanarwara nĩgetha ona NHIF ĩno ona universal health coverage ĩgĩũka rĩ ĩkorwo ĩrateithia andũ mwena wa prevention gũkĩra mwena wa curative. Nona nĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ proposal yakwa kuma harĩa hothe hagĩa kĩũngano kana mwathiĩ ũhiki kana mwathiĩ rũracio kana mwathiĩ kanitha kana mwathiĩ gĩthomo-inĩ mathukuru-inĩ gũthomithanio ũhoro wa health atĩ kwĩ mĩrĩre ĩngĩgiria. Mũngĩtigana na macukari maya rĩu maya mararirizwo gũkũ nĩ ũndũ wa mbeca nĩ ũndũ wa ũkora atĩ mũndũ ekĩre mbeca mũhuko agũre Prado akiugaga na TX bara no nĩ mbeca cia kũmũraga. Mbeca igacoka ikuoye ikũnyite ikwerekerie thibitarĩ. Na hena mũndũ anyitĩtwo etwo Waithaka anyitirwo gwatuĩka werĩ nowe ũyũ ũrĩa cukari ũyũ waumire nake Waithaka ndũĩ cukari ũyũ ũrĩa ũrerirwo nĩ Gĩkama rĩ kĩndũ kĩngĩ ndikĩrĩo gĩtirĩ na quality rĩ nĩ gũthũkio gĩthũkagio kana gĩgacokio na kũu gĩkumĩte. Wanona ona ngari cithondeketwo cikagĩa na fault manufacturer agaciĩtia akarecall ngari icio cikerwo breki ciacio cina gathĩna engine yayo ĩna gathĩna igacokio cigathondekwo ũkareherwo ngari ĩyo ĩ njega. Ũguo ĩyo nĩyo standard atĩ nĩ icokagio na kũu cikumĩte nĩ ciĩtagio
ni manufacturer no riu aya maroire cukari marawĩikia thĩinĩ wa thoko tarĩ cukari mwega makimenyaga cukari ũyũ nĩ mũru ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ haha he corruption yahũthĩkire na he mbeca ciahũthĩkire na he ũkora wahũthĩkire na nĩkĩo marorio ciũria irĩkũ icio nĩkĩo marorio ciũria ici aya nĩkĩrĩtũka namba 12 tugatukania na ici cia mũndũ ũgwĩtwo Macogu nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya kana nĩ kĩairwo kana gĩtĩithĩirwo atĩ tũrerwo Kenyans will know the truth about what transpired in last year's KCSE exams thĩinĩ wa ihinda rĩa mweri ũmwe ũkĩte ona gũtuĩka Macogu nĩ akoretwo agĩtetera ndeto ĩyo mũno na kauga atĩ nĩ gũkoretwo na misinformation tũrĩ karatathi ka namba 12 harĩa gakona-inĩ nĩ ũkuona ndeto ĩyo na tũrakĩrwo kamĩtĩ ĩgiĩ gĩthomo nĩ ĩrakorirwo ĩgĩikara thĩ ĩtongoretio nĩ mũmbunge kũrĩa Tinderet Julius Meri kũrĩa marakorirwo rĩu rĩu megĩikaro gũkorwo magĩgĩũka na response kana gũkorwo magĩkĩharĩria riboti ya magĩtwĩre kana nĩ gĩakĩthire ũrĩa twĩciragia gĩathire he kĩndũ twĩtaga rĩrĩ normal curve na no ngũhe mũhano ta rĩu ũrĩa Premier League ĩrathire rĩ okay nĩ ũrona hena timu igĩrĩ ci mbere mũno hena Manchester City arĩa maroire matigĩtie mĩbira ĩtatũ na hena Arsenal arĩa mamarũmĩrĩire matigitiganĩte mũno timu ici ingĩ itigĩtie yani maracindire matarĩkĩtie mĩbira matigĩtie mĩbira ĩtatũ rĩu ũrĩa mathakire wa Chelsea warĩ wa ona ũcio ndũngĩatũmire maimwo na nĩguo Arsenal mokĩte mandũ Arsenal ngai aya rĩu point ĩ haha niĩ ndikĩrĩ wa Etihad point ĩ haha andũ aya erĩ me mbere mũno arĩa mamarũmĩrĩire ũrĩa wĩ namba 3 rĩ atigĩtwo na point nyingĩ mũno ũkarigwo kana EPL ĩyo nĩ ĩrarũmĩrĩra normal curve normal curve nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgĩa cukuru ikorwo mwana ũmwe na A no cio ũngĩ na A minus wa gatatũ ena C plus gucoka na kuu iyo ti normal curve ti normal behavior teno rĩu tũra investigate ya Macogu okay ti normal behavior thĩinĩ wa normal curve ũkoragwo na tũĩ tũnini mwena ũyũ na arĩa mena C minus na D minus na mwena ũyũ haha igũrũ nĩho average andũ aingĩ makoragwo handũ harĩkũ haha koguo nĩ gũkora kuma B plus na B rĩ andũ nĩ maingĩha magĩgakinya C minus ĩyo nĩyo normal curve no ngĩrora ndaheana mũhano wa Premier League tondũ andũ nĩ mamiendete mũno ta rĩu ũngĩũria Pep Guardiola rĩ nĩ egũkwĩra we nĩ ainvestire na andũ aya strikers rĩ andũ arĩa mangĩingĩria ngoru ena aingĩ mũno ona arabatara gũthakithia Alvarez na Foden merĩ tu nĩ iganu nĩ megũscore ona ataingĩrĩtie Haaland ona ataingĩrĩtie Grealish ũguo nĩguo athondekire curve yake na nĩkĩo aroire gĩkombe kĩrĩkũ kĩrĩa nake mũndũ ũgwĩtwo Ateta no akwĩre ona ni ndĩra investite na players mangĩhota kũruta wĩra aya angĩ rĩu a Lampard rĩ matiagĩthire toro macungire nĩ macungire rĩu ina normal curve mũbira ndũthiaga ũguo ina normal curve gĩthomo gĩtithiaga ũguo gĩthomo gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciothe gwitũ gĩkira kaĩ andũ a gwitũ arĩo marĩaga magĩkorwo nĩ marĩaga andũ marĩ na ũgĩ onio marĩaga nĩko citweragwo kana cina ũgĩ kana thamaki iria nene na ũgakora arĩa mena nyingĩ rĩ marĩ o kwa Macogu na hau kabereri matirĩ na mwena ũrĩa hau kabere marĩ o di na harĩa kabere mararĩ o ũguo kuna no hapo aya nĩtũgũkĩigua nĩ atĩa mekuga twĩnĩkĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya Daily Nation mathaa mehingĩte kwĩhĩka atĩ I'm no pushover Uhuru tells Ruto oya nĩ wareraga okay araugire atĩrĩrĩ ndiĩ rabonyo noguo rĩ tiguo ndĩ naguo I wanted to leave politics na ngorwo ngĩdeal na maũndũ mangĩ other issues na ndĩreciragia atĩrĩrĩ gatĩ gaka gakwa no ndĩkanengerane twĩna kĩgomano ta gĩkĩ kĩa NDC no andũ amwe rĩ nĩ mambĩrĩirie kũhe nginya mĩkana na gũkorwo makĩhũthĩra nginya gĩthũri against us na rĩu ũmũthĩ ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ I want to tell them
to look for someone else to intimidate. Ndekwenderio guoya. Ndaragũgũra araugire nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta araugire ndaragũra guoya na araugire atĩrĩrĩ we nĩ arakirĩte na horereirio ta mũthuri ũrĩa akĩhoreraga no rũiga andũ aya matikĩnjikirie ciara maitho mũno nĩ mamũikirie ciara maitho mũno atuĩria atwĩrire atĩrĩrĩ wĩtĩkĩre ndĩmũhũthĩre Uhuru ni kijana mdogo koguo ndarĩ kũndũ arathiĩ hakuna mahali anakwenda ona ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ onake agĩpropose reke aikaika ona Kalonzo nĩ araugire nĩ akorwo ndĩmũkũrũ kũrĩ Uhuru rĩ mũrakĩmwĩra akire mũramwĩra number 2 ena opinion ya gĩsiasa na ya maũndũ mangĩ otoreo na ithuĩ twĩna opinion na number 3 hatirĩ watho ũmũgirĩtie kũruta wĩra wa siasa either party leader kana iki ona no promote candidate by the way no ona thaa ici na ndĩmere kaũndũ ndĩrarorire ndĩrona mũngĩenda gũtua Ruto a one term president no kũhoteke na nĩ tũkwendwo tũikare thĩ nao ndĩmere tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ mangĩka Ruto ndakana re-elect 2027 tondũ already nĩ anjĩtie gũte na njĩra ya mathogora maya na tũmaũndũ tũtũ scandal na tũmaũndũ ta tũtũ twa Nurudini na shareholding na andũ hena there is a list a complete big list ya maũndũ marĩa tũngĩhũthĩra atuo one term president tũcoke twethe candidate ũngĩtĩkĩrĩka tondũ ũngĩũria andũ na nĩ ũrĩ ka interview icio rĩ ũmorie rĩu rĩ gatagatĩ ka Raila na Ruto rĩ mwathurire Ruto nĩkĩ mũkerega Raila tihi ona twarorire tũkĩona ona korwo harĩ na mũndũ ũngĩ kaba tũngĩathurire ũcio tondũ Ruto was not a good choice neither was Raila koguo ithuĩ ona angĩ arĩa maikarire nyũmba nĩ makwĩra ithuĩ twagire gũikia kura tondũ twarorire tũkĩrigwo atĩrĩrĩ we are making choices from two bad ones tũrageria gũthura andũ erĩ oru atĩ tũthure ũyũ nĩ mũru gũkĩra ũyũ kana ũyũ nĩ mũru gũkĩra ũyũ no erĩ nĩ oru kũngĩgĩa na candidate ũngĩ attract andũ kuma rĩu Ruto will become a one term president na ĩno nĩyo strategy ĩrĩa twagĩrĩirwo rĩu nĩ kũhũthĩra tondũ maũndũ marĩa marekĩka Kenya ti mega karenda kũmũruta nawe ona ni ndikĩrĩ kuo I'm also a politician. I have an opinion. Na digirĩtio niĩ ndirakĩrita hatirĩ retirement benefit tũretania we ndũramaka nĩ kũrengwo niĩ ndiramaka nĩ kũrengwo mwenjera Uhuru na tũtingĩremwo nĩwe ithuĩ tũragũkwo Nairobi ona ciaga kaya rĩa mĩtu igana kana ngwaci cigana ndaya mũndũ ũmwe ndĩngĩrema but for real twenda kuoya bũrũri ũyũ tũtware another level tũtigũthiĩ na andũ aya gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ nao maugaga atĩrĩrĩ kana nĩ mĩeri 9 gaciarwo keũmbe keũmbe gacoke gaciarwo kahe mĩeri 9 rĩu agakuya njĩraga Maina kayũrende ciare kĩhuno kana nĩ atĩa matige mĩeri igana ĩrĩ kinya 9 kana ũmwe he kĩndũ andũ mariganagĩrwo na nĩ wega tũmaririkanie andũ aya othe nginya gakuya ũcio rĩ marĩ thirikari-inĩ kaĩ Jubilee yarĩ na no marĩ kuo nĩ matigaye gũkwĩra atĩ matiarĩ thirikari-inĩ mũthuri ũyũ ũrathurirwo rĩ arĩ deputy president mĩaka 10 ona akorwo ndĩagĩkinyire 10 biũ rĩ ndũkĩeherie mĩeri igana ona atũrĩte gũtirĩ policy yekĩragwo thirikari-inĩ matoĩ no rĩu tondũ nĩ magĩthire makĩhenia andũ makĩmera niĩ ona nĩndaingatirwo rĩu bedroom nĩ kwaingĩrirwo magĩcoka rĩu maranjia ũtũyoro wa shareholding rĩu cukari wĩ for 13 for 20 maguta marorete 200 I mean we need seriousness economy no rĩ nĩkĩ kĩngĩ ũngĩgĩka nayo manufacturing andũ nĩ kũhinga maranjia thaa ici ũngĩrora ngathĩti ũrore ũhoro wa gũtahwo indo na ũhoro wa liquidations andũ marandikĩrĩo insolvent nĩ ingĩ mũno biacara andũ a biacara ũngĩmoria biacara iria mahingĩte ta rĩu gũthũka haha Kiambu County no thiĩ na andũ aku a kamera ũria andũ arĩa mahingũrĩte hoteli na irabu rĩ kana matiragio kũrerwo atĩ nĩ njohi ĩno njũru ĩrarũo nayo ndĩthondekagĩrwo kwa EABL na ndĩthondekagĩrwo Kwala na ndĩthondekagĩrwo kwa London Distillers kana UDV nĩ tũĩ kũrĩa thondekagĩrwo ũngĩũrio mũndũ gĩcagi gĩa kwao nginya mũthuri ũcio wa nyumba 10 makĩũĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wendagia illicit na nĩ moĩ kũrĩa thondekagĩrwo ĩrathondekerwo manyũmba maya manene
mehithanĩtie kũu aya matirĩhaga igoti yet mũndũ ũrĩa ũrarĩha igoti rĩ nĩwe ũraigua gavana akĩmũgia agoka mũkerwo no mũhaka mũrute 40,000 na thigari bado nĩ cigĩraga mbeca thigari nĩ ciũĩ kũrĩa kũrugagĩrwo ĩno njũru na nĩ cigĩraga mbeca okay na maya nĩ maũndũ me in public domain no kwao atoĩ kũrĩa njohi ici njũru cirugagĩrwo no rĩu ũhoro ũyũ ũkona woywo nĩ Agacagua watuo rĩu nĩ wa kũriha mwana wa biacara ũrĩa ũrarĩha igoti so direction ĩrĩa tũtwarĩtwo rĩ KK rĩ haya nĩke tũinĩkĩrĩrie tondũ wa mahinda Poli nĩ ndakũigua the standard iraria ũguo I'm here to stay na ĩgacoka ĩkauga kaũndũ tũngĩgĩa to just 1 minute ũhoro wĩgiĩ igoti kũrũgamia maũndũ maya megwĩtwo inquiry ĩno ya Shakahola nĩ committee ĩno commission ĩno ĩragĩthurĩtwo ũngĩrora kĩrathi ka mbere harĩa kĩanda nĩ ũkuona ngathĩti ĩno nĩ ĩgĩtarĩirie maũndũ megiĩ kũrĩa Shakahola committee ĩrĩa ĩragĩthurĩtwo na igoti nĩ yambire kũrũgamia nginya ciro cio kũrũgĩthikĩrĩrio na Shakahola ngwĩrire nĩ failure ya rĩrĩ ndakwĩrire rĩrĩa gũkagĩa kanitha wa mũndũ ũmwe wandĩkithio ũyũ wa mũndũ ũmwe na ĩyo nĩ failure ya state wacoka gwatuĩka kanitha ũyũ rĩu wendagia mĩgũnda kanitha ũyũ ũkamũrehera pyramid scheme mũrehage andũ mũkerwo nĩ mũgũtonga nĩ mũgũtwani kanyamũ kanitha ũcio ũrire eragwo mũriferani kanitha ũcio ũrire na kanitha wa money laundering kũrehagwo ũkĩrora akaunti icio nĩ ũgũciona mbeca ũrĩa iroka na kũrĩa iratwarwo ĩyo nĩ failure kanitha ona ĩrĩa yanakorwo kuo yarĩ atĩrĩrĩ ũthome Isaiah 58 kwĩhinga gũkũ kwa Shakahola gũtirĩ handũ kũgwetetwo kwĩhinga kũrĩa kwama kwĩragwo nĩ ũrĩa ũrarora mwana wa ndigwa nĩ ũrĩa ũrarora mũtumia wa ndigwa nĩ ũrĩa ũrarora ũrĩa wĩ prison nĩ ũrĩa ũrarora mũthĩni ũkoraga makanitha rĩu makagwo kanitha wa milioni 15 na neighbor wa kanitha ũcio ndarĩ mbeca cia gũthomithia ciana kana cia kũrĩa ũgakĩriga nĩ kanitha wa naku nĩ atĩa mareka aya rĩu mwambĩrĩria ũguo rĩ nĩ mwate the gospel was not about that gospel ona Jesu eraga andũ atĩrĩrĩ niĩ ona ndirahoya Ngai amũrute thĩ ĩno no ndĩrahoya amũikaragie tũtigire hau no tina mĩthemba ĩyo tũtigire hau nĩ tondũ Poli arega tũikare rĩngĩ na ũkũrehe maũndũ maingĩ mũno tanahutia no Ngai akĩrĩ o mwega no tũrũhutia ndĩyo tũinĩkĩrĩrie rĩu rĩ hena ngeithi ngũriganĩirwo cia Wanyoike wa Kũng'ũ na wa Rũhiũ Peter arĩ o harĩa Kĩnamba na nĩ ũrageithirio nĩ airĩtu meho erĩ kinara wa singles wĩtagwo Wangari Waithera wa Karanja nĩ arakũgeithirie mũno ndamugeithia mũno na ũrageithio nĩ ciko arĩmi na maranjĩrwo nao marĩ o kaũndũ mangiuga ũngĩkĩmeta rĩ kinara wa Tomo Kĩari agĩkwĩra etagwo kinara nĩkĩ haya na akĩcikwa kwĩre atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndirĩ ndamuona na kana no nĩ nyonaga agĩthomithia ciana ici athomithagia rĩ nĩkĩ gũthiaga no wega wĩigue na nĩ ciao nĩ tũkũmwetha nĩ tũgwetha nake mwaikare thĩ kana ona agĩũke wa nĩ tũguo rĩu twambe twethanĩra kũu tũcoke tũkĩha very good thank you asante nĩ tondũ wa mahinda tũkorwo tũgĩkinyia hau rĩo rĩtĩtagĩrĩra mũthamaki na nĩgetha twambe tũikĩrie ro kidogo ona ya ndithũrũ ndĩgĩikagĩria ĩno nĩ ngũkĩhũthĩra thakame nonsense agĩũke nake kũnengera 300 na nĩgetha thutha ũcio tũkorwo tũgĩũka kayũka rũrĩrĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka merĩ matatũ marĩa marathire na mbere mũthenya wa ira marĩa maratũhutia ta rũrĩrĩ na ũguo ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũracoka